Mbe ujebe uko gwito Kenya na marathundura nenda itiganite mugarora hihi na Facebook, WhatsApp, orodo na Instagram nenda iria tuwe muno ona uko gwito Kenya andu aitu ne marathundura nenda ngurani no muthende gukumeno wa Reggae ni Kikuyu county ni ya Kiambu yokete gucerera madam wetagwo Jedaida abidurite nenda ya batamo na gutwira irateithia gucoguthe no ri kuno wa kibiashara no agithomo kana hino wa kioteti kwiraga The Investor 001 kana wa Njoroge. Nini muthunduri wa app ya Babes for Us ni ya githomo na adverts. Yeah. Alright. Jedaida no nyenderi gutwire app ino thundurite uramita Babes for Us. Yes. No agweta ni ya githomo no horo wegie biashara. Reke twambiririe na kwenda kumenya ni app ya muthemba uriku. App ino yari ya muno ni ya guthomithia na advertise biathara iria mundu angikore nayo na githomo kiria ungiona thiini wa app ino ni githomo gia kuma mwana munini nginya mundu mukuru. Ndirageria kuga ciana cia kindergarten, primary, high school nginya universities. No nginya ukorwe na wakore biathara wina yo no nginya ikorwe ready nigetha riu ucoke post thiini wa app ino no mbere no nginya wambe download alafu hingure account thiini wa app ino nigetha ugie na rutha rwa ku advertise indo ciaku thiini wa app ya Babes for Us. Good. Uhoro wigie githomo naguo ri ndaigua wagweta uhoro wigie kunyitithania mwana na app ino how dina nyita wega harathi atia hau ha githomo iguru ri githomo ri ta institution kana thukuru no mahingure account thiini wa app alikuwa mena assignment ta holiday kana ringi homeworks no mekere homeworks thiini wa account ya thukuru nao aciari mahingurire ciana homework thiini wa account ya thukuru yao. Arafu riu nemekuona wira uria thiini wa app nemekuhota gucokia ciuria ndenda utari nigetha tukorwo tukinyita wega uria hathiaga hau. Rira mwarimu ekira homework thiini wa app ino ri muciari ekuria ri nekuhota kuona assignment ira mwana hetwo ni mwarimu wao. Koguo ni kuringana instruction ya mwarimu ekuheana angiuga mwandike ibuku-ini niguo mugwika angiuga mwike online niguo mugwika na mucokie kwina kwa part ya kwamukira homework na part ya gwika na gucokeria mwarimu. No nyende riu undaririe app ino gumiona atia ni thiini wa thimu ni thiini wa laptop kana ikoragwo ku? App ino ungithi thiini wa Google Play Store kana App Store no kumiona kana website at www.babesforus.co.ke available. Moguni ma app ino ni mariku itondu mundu no wende kumenya nende download app ino thiini wa thimu moguni mayo ni mariku na ni moguni kuri andu eri kuri muhuthiri na kuri nie riu ndi mundu wa gukiona kwirorera maundu maria maragithii na mbere thiini wa aya riu we utawa kuona no kuona product iria urenda na wigwe weganira wakora ni githomo no kuona mathomo aria urenda na wigwe waiganira na kuri mu uria aragutumira wira ucio ena advantage ya ona views nyingi app ni kumuriha na bando product ciake ciagurwo benefit ni ara benefit ringi. Hau hamarihi hena cama muno ona my cameraman yetagwo Karoga ndonake na muno ni hau no wega utwire atiri marihi maya ma views ici ri one ngurihwo ndakinya views cigana and two ngurihwo percentage igana atia kuringana na uria isetetwo ni kumagia views na likes 1,000 koguo waiga product yaku thiini wa app ino ri ni urahewa gicunje kia 70 kwa igana. Na mundu no uria atiriri ni utiganu wa app ino ri na iria tuita Facebook, Instagram, WhatsApp na icio ingi ni uriku? Utiganu wa app ino ri ni specifically ni safe kuri mundu wothe
app ino ndira advertise indo mundu angirorera athuke akiri itira advertise indo mundu anginyua kana arie imuthukire. Yes. Koguo maundu megi pornography na ke ndiretikira. All right. Na Jedida niki giatumire wicirie horo wigie kuthundura app ya muthemba toyo? Yari kanjuge yari gutongorwa ni Ngai nigetha thini wa community igiene icokio tondu kuri andu bo talented mena iheo no matigaga kanya ga kwi express kana kuonithania iheo ciao kuri andu. Riu app ino ni irahota kuoya mundu o wothe uria wa iheo ngurani. So riu ungia kiheo giaku ungikionania thini wa app ino ni ukona ni ukurihwo nio. Koguo ukigwa ukona ni ra accommodate everybody. Yes. Na hari mundu ungikorwo hihi na meciria ma guthondeka ta app katoguo thondekete app tatutaririe how long does it take to develop app? Kuringanaga na uria arakuthondekera na nginya uria urariha. Ungiriha fluently ni ethia kindu mieri 2 kana 3 igakorwo ni yathondekeka. No angikorwo ni wina challenge ya mbeca ni guprolongia hindi iria ukarikia gwika atia kuriha. Ka mwisho tugithie ri tondu mathane mathirire ri Babes for Us ni ritwa very unique. Waragire kumita ta ritwa ta ng'ang'aniki? Ni kuringana na uria riu Ngai andeithirie ritwa riu ni ona tigwiciria Ngai ni waheire ritwa riu ni undu ari na icokoria mundu wothe. So ira accommodate mundu wothe kumagia kindergarten nginya university. Na maundu ma thukuru na ma kanitha. Yes. All right, thank you muno Jedida. Thank you. Na ukinyira hagu ukinyeire. Amen. Uthina pena guthundura apps nyingi. Niguo. Na ni gwenda Ngai ucio thia na mbere kwihoka ri ukamutiganirie mwihoke oro ringi. Asante sana. Werera ringi cia no akigwa ri ona mundu gwitwo Jedida app ya mwanya muno agithondekete ina maundu megie biashara no horo wigie githomo na maundu mata maiguaga muno mabũrũri-inĩ ma China, America, Ngeretha na kuria kungi riu marahaneka guku Kenya ati no tuhote gwithondekera app itu tiga riu no tugie na Facebook itu no tugie na WhatsApp itu gwiciria ni uhoro wa mwanya muno na gwiciria thirikari ni rabatara gukorwo ikinyitirira iheo cia muthemba tocio. Asante sana mathaa makwa ni mathira kwiraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge tuma gukumena wa Regen ni Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Ni ngatho muno. Asante sana.